Doga manone yumireti ya gatagate kami ya hoere ya adhuri ya kiema kiema igororegi ya igogona riri ya riharere irio ni muaho umwe tariki mirogo ire na igiri mweri uyo riri ya maugete niri ya gushoka niri ya kunyitithania na kurekanira kwa ikundi cia ngati na mau mau iria ciokanagirira hindi ya mwito wa rari mwaho ucio ngi uria utongoragio ni captain kung'u wa muigai ni ukumithitie igongona riri makiuga ritibatie guthie na mbere kuona rigukorwo rikiriukia ironda ciahonire kwina mahoya ma gucokanĩrĩria ngati na mau mau ati mahoere mwito wa rari bale ya ruiru kuria mwito wa rari riu ri andu acio marari uhoro ucio ona matiwe bara ya mau mau ona matiwe kuria ya ruirwo ona matiwe ya rwagwo nia nie ndari kuo nie ni nyonete mau mau na ni nyonete ngati na ndwari uhoro muhuthu andu matikae kuoyaga maundu tondu ucio ni uhoro wa makiria miaka 77 mithiru andu matikae gucoka kuoya maundu tari itheru Kumana na ndeto ino augite ni kuhuthira hinya wake thirikari-ini ari ta murugamiriri wa ruhonge rwa mitugo na unduire bururi-ini gutigirira igongona riu ritinahanika ndimu thirikari ni mwenyewe igongona riu rirugamio tondu ritire mundu rirateithia na andu acio ni ndirerwo ni marari kwa gavana na ndirerwo ni gavana we mwenyewe magithie gucaria mbeca ngagiri magana maigana cia guthonde kwoguo ni andu ahutu na tondu ithurano ni ciathirire ri nenda marecariria nenda ciao marecariria no guthie kuingiria andu tari kuu mareta mwito wa rari ona matiari acia uhoro ria waraire rari gwa ciburuka muthenyo ucio ungicokia rari kungirara kiriro Kung'u orotete atafania igongona riri akiuga nenda ciao marahangira kuona igongona riu ritigukorwo na uguni o wothe otiga kuriukia ruo na ironda cia andu aria matigirwo na ruo Angikorwo nii ndikiri muoyo ri na mwito wa rari ugikwo ndakiri ho ri ona andu aku githe matikiri o muoyo ciana ciaruka ikiri o muoyo mathie kuhingura uhoro uhana atia ndimakanie mathie magacarie mbia na njira ingi na nii ringuhuthira wabici ndigirire uhoro ucio nduguthie na mbere tondu nduri mundu urateithia ngucanio ici cia thuri ya kiama kiama ikoretwo ikihiriria na makiria mwena-ini wa kuruta magongona matiganite maunduire Kameme TV ngithie na mbere na gukuhuriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku